Njoki, Castro Media, be ready. Your 15 minutes maximum to endelea. Ndio? Haya, karibu sana. Hi guys. How are you? Niki kama sana haki aje. Mwaibaki. Mutiko jana mko aje? Are you good? Nitaka kutoa shene ndogo. Na niende mwadhani and I'm happy to be here. Number one, let me say, need a motivational speaker, but I know I'm an actress, I'm a commercial model, I'm a video vixen, and I think I have to Are you happy? Are you happy to be here? So, before you get the quote, I'm an orphan. Mamuito apa sidede kana kangerina, not maybe 4 years. I struggled with my shows. Ikigai kinyaru miko imenya. He mika hoa tedwete. No wani bully. Mwe bully nedo. Kamu tu kanyi mwana Nairobi. Any. Mwana Nairobi. Utijari dikajikare mwana Nairobi. Yes. Oh, I you. Oh my God. So I struggled. Dari kia sukuru ke kora nedahi kaita ko early marriage, but it wasn't successful. Negwati dori agwati le. That was like 6 years ago. That was like 6 years ago. Na nidende temuno ukoro TV. No dirikane hedio. I struggled in my marriage. I struggled sana. Ukenda kwa story ya iko mke ya iko Jeff Kuria. I struggled. Ani jira mudo ukiona hado ore wane no ukwe just go. Marriage it's not an achievement na timoiso wa mautu. Ngati ate utondo we ha utone wa hika no atuka housewife. No that's your life. Girls kwena maisha. Pero maita mengio koraga watu wanaolewa mudhuri maisha make magati na mbere, but you as a girl ugako ni wakinya tufile no dogi, you are just there. So for me I was just there na ile ya what will people say. I struggled after Darikia school 2016, so si kitambo ni vitu tu zimekuja zika happen na inyanya ni kegira TV ni utimodwani kile boko. Any day that means you can start anywhere. Maybe I used to inbox people, but wanalenga. Okay, inbox model. This is my 3rd year, and I have seen God. I have truly seen God. Okay, inbox model. Kama wewe unaweza nipea chance akadeo na nikim tuona kwa reply na reply. But God came and I did it. Nijira model, start where you are. Use whatever you have. You have your phones. Tumia simu yako. Kenya tu uko nayo. Otiaga mundu mwekana ilimego gwethekia. Me, I don't have much to give, but to girls, areme haha. You feel like you wanna talk to a big sister, I'm here. You feel like nurenda mundu si wako konyita goko, I'm here. Usiwahi ogopa kuni-inbox, usiwahi ogopa kuni-text, usiwahi ogopa anything. Because for me, I know the struggles, I know the pain. Sana ukiwa orphan, umetoka pale humble background, huna mtu wa kukushika mkono, but there is always God. Before you do something, always pray for what you want. Talking to the kanidoturi magohoero ni modo, you can do that yourself. Pray, gainei huwa, gaide kivitu iduate. True, sindio? Siniwetu sisi wote. Ogedigo ifafa nitori lifafa itore, torego fafa ito ena kila kido. He's rich. So ukienda umwambie, this is what I want. I go kumaneke. Hata kunyima, sindio? So do your part, jitume na Mungu atakubariki. If you want to talk to me, you inbox me, joki meshe midogo kodogo there na tutaongea more. Thank you so much. Tupige makofi tafadhali. Mwami nguremo na joki meshe midogo wetu. Ni mwanzo mboka huko.
Before Castro Media akuje hapa ningependa tafadhali tumkaribishe the Pluto kwa sababu kuna mahali anarash. Wapi kelele ya Pluto wewe? Haya, karibu sana Mr. Pluto Tupige makofi tafadhali. Haya, karibu. Thank you. Namo hili nyona mrega. Waga idhika. Vepe. Kwela. Mwege event ya content creation ile. Leo kwa mbele akili ngo leka. Yelema. So ngo tu field ya ngo leka. Yotano ngo kakwe ba mo tutikahene. Yo ngo kile kusaidia pesa lema. Na hiki ndio gorakia ya ndio muhimu mengi. Hiki ndio muri tukigira mugika content sege ko muri gona kile yake. Okay, we gona kile yake. Or have you seen him where we get late? Ndoremo. Ndio hiyo ndio. Lehinya. Kurari kana. Sikuite. Legal tomate ko ngode no korwa hena content creator mwero. Na ndio kona kare hote. Wanyita. Aigire YouTube. Agothe views milioni imwe cia mbere. Alafu na pesa sikukinya ngirigana. Ariko atiriri kaiguthia gathia. Turona mwini aruta hit song gakinya milioni imwe. No na mukora ku street ni to uresi yete milioni imwe ni milioni ya rupiah gani. Sio na heri. Kwa content ya hiyo yone visi milioni imwe. Wale mbisi sistemesa. Wale ndio kuja kile. Nikiona gari lema ndani hapa. Mbona takini sikiza hivi milioni moja content yangu. No ni kitu. Ndani ndio ule yangu watia. Ekero kitako CPM. CPM ni pesa ile yangu ni Google AdSense. No ule yangu direct. Broker yako ni YouTube. Tudoe content creator leo. Okoro ni tafante nenda kwa advertise so deno ile haga YouTube ile na Google AdSense tuamwe. Leo Google AdSense ikale ya YouTube. Todo urahura platform ya YouTube weka ki advertisement tuamwe. Google maikuli hatagi yemwe maba makarega 45% ile ya YouTube. Sikatika shikana. Tafari. Makaruta kingori etago US withholding tax. Sikatika shikana 50. Haya. Sikigira feki ni ya Kenya ile kulingana ndio bigo ndio mwekura fungua hiyo account, fungua dola account ni andika na balance ya YouTube ndio kinelewa hiyo rosi. Hiyo account ndio ya bona euro. Dola ya bona dola. Ndio ya bona shilingi ya Kenya. Haya. Hadi kwa hiyo the reason why I do my money hau ati mareri agona indo ni riri tuni tika forex tuno kali di euro exchange rate wa 42 tuweka analytical analysis ni tukamenya riri rigi merite iri tatuyo kali euro ni gakora hivi tagakinya ta 170 tuyamu kugona wale bori ndutaga euro no rega ikara euro account ni euro kai boga giukaruta Yukana nitore kubona nani okondora patara kuthira pesa icio no ora ne gusukira sukari ukaruta pesa iyo yukana mutore kubona mamira sikinya Kenya ri ukona convert rate iyo ya goni fake kubu he 50% no tikarete takuta 30% rokora ri kidola iwanda taiti utiyo fake yukuregana na 8 ukuregana kidola na 5 kana 4 unless ni dola nyingirari ni kero tiki negotiate baile ni negotiate rate ili afike kama ni na dola nyingi ina dola kifo tuko correct siji tumaya na 5 na current leo na kitu kama ni tena na 6.5 kuti kwa rejea na mago sejega ndio ndio kuona ana godo kagi nona akaguide ya content creators ni maikira content creation makuga kusaidia bibi ndani kale mundu weko huko abiria na vidoge yegora
Ukiingira content creation inĩ ukoragwo ukawita wĩra wa kĩrĩ wa mbere support ni ũrĩkũ tondũ kuona mathaa macio mothe ũrabatara nĩgetha ũtuĩke monetized especially when you are beginning kaũndũ kahũthũ ndirakũraga ngoro ndirakwĩra ma kuona subscribers ngiri ĩmwe thaa ici mena subscribers aigana ngiri kana andũ magana matano matano in the last 365 days kuna andũ acio matano ti mũndũ wĩkĩra group ta igana rĩmwe ũgĩtũmagĩra andũ magakora nĩ ma subscribe na ndũrĩ ũrona notification koguo nĩ wega gũkorwo ũkĩruta biacara ĩngĩ ĩsupport ĩno na rĩrĩa YouTube yaku ĩgacika uge atĩ nĩ kũherera biacara ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ti kũherera eheragĩra mũndũ ũngĩ wandĩkaga YouTube nĩ yũraga wakana mũnene rĩrĩa ũrĩa ũngĩ nĩ wahingire reke kwĩrĩ kĩu nĩkĩo niĩ nyonete gĩkĩ gĩa content creation igũria mbere ya Ngai ũngĩonanio na ngĩadvertise company wemenya ndĩna interest either nĩ yakwa na ndĩciagũra kambuni ndarutire na ciĩra cia mĩgũnda umenderie nginya ploti cigana igana twaigua ploti cigana wĩra wa Ngai ndigũgweta nĩ kambuni ĩrĩkũ tondũ ndanaruta wĩra na kambuni nyingĩ no arora mbeca andũ aya rĩ mũkaigithia nao magĩkũrĩha mbia ũkora no bathi maroka no indo marongerera no mbeca ciaku iria mena cio ciaku nĩ mirioni cia mbia kana ndĩrekuona koguo no ngĩga present opportunity rĩ nawe content creator na wĩna influence ĩyo rĩ hamba ũmũgie atĩrĩrĩ he ũndũ ũngĩ tũngĩteithania tiga mũndehage mũndũ kana ndĩrekuona gara tũraiguana heri ndĩ kuwetha ta rĩu arĩa makoragwo kwa Inooro na Kameme tumia atondo mũno koraga mũkĩrũmũhinyia nyamũ ici cia betting cia gwĩkĩra ciringi 50 ciringi 200 ũkoraga rĩrĩ nyamũ ĩyo nĩ franchise ĩtwo atĩ nĩ Kameme kana Coro kana Inooro ĩkoragwo ya mũndũ ũcio ũragathĩrĩria na no ũtigagwo ũkĩrĩha kĩ ũtigagwo ũkĩrĩha Kameme kana Inooro koguo no nginya gwĩkĩra content creation no nginya wĩingĩre na mũndũ no mũingĩ piũ no nginya ũmenye atĩ rĩu kambuni ya redio yako rĩ wĩra wa furniture haha ũnjĩrĩ makanjĩra atĩ mahe ngiri ndokage wĩra rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ mweri mũgima makanengera ngiri 80 tũrĩ hau customer aroka aragũra gĩtĩ kĩa ngiri igana rĩa 25 hau igana tũraiguana mũndũ ũyũ wamwĩra ngiri 80 nĩ nini rĩ ũrĩa kuga wĩri makana macio twarĩrie ma amwe no ngĩruta wĩra ũcio egũthiĩ kũrutwo nĩ mwĩtĩi igana tũraiguana kuona maita mangĩ no nginya ũmenye bado you are worth anyita rĩu niĩ rĩ tondũ mũndũ nĩ akũrehera opportunity koguo nĩ kuga nĩ egũgwĩcirĩtie koguo nĩ ndĩramuonirie atĩrĩrĩ ũrĩa tũngĩka na opportunity yaku ndirarega no nĩ ndĩramwĩra ndigeka mũcara wenda ũrĩa tũgwe na tweka ũguo gũteithĩka na njĩke atĩa na ndeithĩke koguo rĩ mũndũ kanahinge mĩrango tondũ nĩwona ndĩroka ũrĩa yagĩrĩire ta wĩcirikana he kaũndũ ũngĩka mũrectify mwĩke no inyuothe mwĩke atĩa mũteithĩke twĩ hamwe another thing need to clear don't entirely depend on your brand tũgĩra macio nĩ maheni niĩ mũndũ ngĩrire onthariĩ mũthenya ũmwe akĩnyuma akiuga nĩ scammer akiuga ahũthagĩra obici imwe na mũrata wakwa wĩtagwo Mutati wĩkaga crypto akiuga ndarĩ rũmuci na kambuni yakwa na nĩ maheni akiuga Fuliza na nĩ kambuni ya crypto nĩ yakwa na nĩ maheni tondũ kũhingũra kambuni tĩ you require billions of money hĩndĩ ĩyo rĩ ndarutagĩra makambuni maingĩ wĩra including Instabet very many na ngĩte 4 big endorsement ciaheaga almost 4 million on a monthly basis gũkũhe nĩ kambuni ta Instabet yaneha milioni ĩmwe mweri kuza mũthia only to an ambassador no thutha wa ũguo rĩ no nginya wambe makũrũgamie wĩra tondũ brand yaku nĩ yathũkio
make due diligence. And you guys remember he did a post online going into depression. Nobody can kind of plan. The depression you have to use. That's why I can never rely on my brand. What do you say? You don't have I don't have progress, no way to be able to already I get a to Macaraman. Never the Matiago the King, the mood apostle. Bohemo go Magata to know that the Akora King. I knew I put a way interview who married in a Kumana for a joke I agree. No, the animal mood on a big in the dark to go because they know what any more emails of hard had I can you can run it. If you guys are okay, you joke a position area, die. That you are going to that is when you start liquidating assets. And I can go in there, but you can't get it to liquidate assets. You would rather go to Yakido, and I told Yakido Tamuda. Together on their pesa, Sakura. I don't know what I didn't put in rest of the Rana when it was less near Naked me a cater to Italy on the movie. They give money in other ways. Then I be a Siaku, and only a rocket training. I had an TV, don't get around with the again. On how give Brian at the man and go down all the money you come about the later. Then I'm going to let you out to give you a papa and you are going to never carry my hand. Look at the kid who get it. Do you guess or carry a dad in they can eat? Who need to go advice to defend their brand? Yeah, no, I'm not good. I don't have to do a later close. No, no, you are more at that is a way of a share. Especially if you know you are getting into regulating to social media. Yeah, I could have more. Oh, he's there. You don't go where I told you, wait a minute. What else you get high? I'm going to get us. You don't invest when you can. Invest when you can. Only that person when you receive Taramisha Makumove. I don't use that in MP or judges. I do policy. Now, generally, I can't do this. Never the Kagina gate of the but when you have a dollar. How KM market? Oh, which is a true story. Okay, the KM Okosusi, MPSU. Anita, like it up Pluto near Besio, Gate or then a nation and the MPD Gesio. No one knows your name actually hate you as Nika. You got a trade. There is no corove on peak of your career, no less yet there is another peak. Kayuti Korabo. At the rest of Yaka, you are good. Do I invest today? I want to give to the university. Told him and a career, and he could their career. I told Ronnie and near the bullshit. And I would get a card. You can have over an hour. Now, I don't you can get it up to say, and then you go a card. You can market. You can research. Or an idea to be viable for your ambit or a canega and idea. You can't try good. Now, this is your content. You don't need this your content. You need it proper. To get ready to test. Learn test. Yeah, learn test. Zanapa home, Kalu, video video that Mudenia. The Mulekina had to the speed to a car. I got the more than a year that we invest to COVID. Could get the data with okay, should be used. If you go a dashboard through Murak or the snoop on a heavy, you have a million in the will you come about continuous air this is about January and only unit here at command of number deal of a form. Murukidores, no Gary. Not to carry any more of the Kuragari in June. On a kind of yes, yes, and I hang in the double. You can get a capran. Or the other officer can do it. Whatever with them before you get another guy.
Okorwo maima makuhe fare icenjie igatuĩka nĩ ngari ũrekĩrĩrwo kĩ maguta umuheo ngiri ũkanengerwo 10 Mwendaenania gũkaya nini ikũhera nini njĩkĩrĩirwo maguta akenjanie ma niĩ nĩguo tiga kũmũrora ũguo ndiuga nĩ tũraiguana korwo hamba matatũ twarie maĩ ngĩnjĩrire kama ya matatũ rĩ ndĩrarũkiine ma ndiuga ndarauga ma na niĩ kaũndũ ndarĩ TikTok ngauga atĩrĩrĩ ici niĩ nengere milioni 10 na ngaigĩrĩra mbeca icio rĩngĩ nĩ atĩrĩ icio ciothe nyambe nengere mũrĩndĩ Mombatha na njigĩrĩre ngari ya milioni 10 njoke thiĩ bengi kĩroko Karine gĩtijero mekũnengera ciringi milioni 7 rũni ndĩna ngari na ndĩna milioni 7 rũni nĩma no ndũkamakio nĩ rũni akĩruta milioni 1 ndiũgũra mũgũnda njija bama okaga 3 bedroom ciringi milioni 3 kana 3.5 ũthĩrĩte cigana 4 rĩu wĩna nyũmba na wĩna ngari na mbia cigana ndigana milioni cigana milioni cigatũ coka bengi amakũheire rũni macokerie nĩroka kũgũra kĩndũ gĩtagwo infrastructure bonds rĩu ũkoraga nyamũ ciĩtagwo treasury bonds wacihe na category rĩu ciĩtagwo infrastructure bonds nĩũkombera thirikari nĩgetha ĩke maendeleo gwaka macukuru ma bridges na wanyita macokerie milioni icio cirĩkũrĩaga na interest ya kĩndũ ta 16% per year ĩra bengi atĩrĩrĩ nĩithiri na tũbeca twa milioni 7 interest ĩraimana na bonds ici rĩ nĩ ndenda cigaherwo nĩ rũrĩkũ nĩwatigwo na ngari nĩwatigwo na nyũmba na rũni nĩ rũrere haya nĩ mũndũ ũrĩa woire milioni ici 10 athi na akatu atigwo na nyũmba peke yake ũririkane kĩndũ kĩmwe rĩrĩa rũni rũu rũgathira rĩ your principal amount ya milioni 3 rĩ no ciaku cirathi na mũndũ tondũ kĩrĩa kĩrarĩhe rũni nĩ interest ndiuga nĩtũraiguana koguo no warĩkia nĩ cigakorwo ci mbeca ciaku cia mũhuko na ũngĩkenda kuoya rũni rũngĩ rĩ ndũgatwara ta itũ bengi tondũ bonds icio ũgũrĩte na bengi rĩ icio nĩcio ciga operate ta security yaku kũnengerwo mbeca ingĩ rĩu no ũcoke rĩrĩa ndũrĩ na icio ũmere nyingĩ makũnengere 70% ya milioni 3 ciaku na koguo na gatuko itwara kangĩrĩre tũrĩ mbere gĩthiĩ kĩrĩu gabu cirĩkarĩa ndiuga nĩtũraiguana kĩndũ vijana mwagaga nĩ kĩndũ gĩtagwo information mimi nime specialize na finance because I'm a graduate wa economics None ici ndĩraingĩra kwambĩrĩria from first year all the way mamenya kĩndũ ta gũtuĩka pilot is one of the most expensive course tarĩu ũkoraga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ ta private pilot you need at least 150 hours igũrũ na pao rafatara kila kuo experience na tundu fulani na hiki kwa twarĩrĩria ũhoro tutege tũnini twaraga andũ Masai Mara kuona nyamũ tũrabatara mathaa 150 igũrũ nĩwarĩhaga ciringi 30 total close to 4.5 kuona nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ nyamũ ta icio nĩugaga mũndũ nĩathoma na mĩaka 10 nĩma no tikuona tondũ tarĩu thaa ici wewe haha ũrega content creation nĩ ndũkiuga content creation nĩyo mwisho waku nĩma harĩa mbere nĩkĩo ũrona no nginya ũkorwo wĩna vision no nginya ũkorwo ũkĩmenya content creation ti ũndũ ũrĩa mũnene biũ atĩ ũgeka tũraiguana tondũ niĩ ndĩrarĩki Kenya manga ndona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ architect ona ũkore kana nĩ kona either nĩ karĩ kaigua kana nĩ karĩ kona kuona kwĩ mũndũ wanogire gũcina tondũ onete ta igana yani nĩ ũrĩa wothe nĩ weka kwĩro no ĩhũrana ndiuga no anyita koguo nĩ nĩoĩ rĩu kwa ndĩngĩona rĩmwe ndarĩona tondũ nĩonirie kĩrĩki na nĩkona tũkĩingĩra nginya Tanzania tondũ rĩu wathiĩ kũrĩa nĩ ndatirĩndire Tanzania whole week Harmonize the Pluto mũthenya ũmwe ũkongea nginya ta ndogagĩa subscribers ta 12,000
Tukananyita no ndaruta ground yako hapo Kenya. Andũ arĩa nini megũ Kenya na rĩu a Kenya arĩa mekũrĩa tizidi mekumera nguo chini. Tukananyita. Juma ndio mũno. Kĩndũ kĩngĩ nĩ njĩra mũndũ, if you can advertise your product, wĩcirie kanyamũ ũngĩka, ndio ũrekĩrĩra andũ advertisement at least no gũtuo kanyamũ kamwe ra advertise, reke tu gakoragwo nĩ gaku. Rĩu ningĩ gũthara test yono kana yage kuono kana video ĩyo kĩndũ gĩtagwo ad suitability nĩ andũ monetize-wo. Tondũ unaona ni by the like 40% of my videos zinakuwa demonetized akili yao. No ni ndamenya atĩ andũ no mariona tondũ mendete mũno. Nĩkarĩ kinya ngiri magana maigana na nĩma ngĩũria atĩrĩrĩ video ĩno ndĩkũndĩha mũthenya nĩ ndona rĩu kaharo nĩ gacika nĩgero ndĩrandĩha kuno nginya nani ka advert karĩ ngũikira harĩa ngĩedit ngĩgakisha nĩ ka advert gakwa ka biacara ciakwa gekũni benefit kĩ direct ndathi harĩa ndekĩra advert ya school ya forex mũrutwo mũndũ nĩgeria ngiri moka tano digiri gana ya 50 nĩguo video ĩrĩa ndĩateithia kana nĩ tũrauga ndio kampuni ya macani ya Cadence kampuni ya maĩ kuni gĩkombo njĩkĩre ka advert harĩa mahũrĩcera ma kũrĩa kwa pisio ki matithia macani roli cidosi ya deriva no sindana dikana unataka another thing, never talk negative about a fellow influencer on social media. Kuna no vage moja hapa. Ulika ngoma ni yathire ko. Tondu aya andu makiraga he mundu ngiruma ara kunini ngiro. Oka uruku wakura ngoro and he will be down for one day. Yanwanyita. Kama mundu mwana kwa mundu kama jose no mwana ni mwarikania tondu ni agitamaria me ngoro. He mundu ukaru reke ngwire. Ona wewe miaka 30 no agaguka thutha. And that person will be down for to no gire kaundu negative kama hivi. Ndio ni muri social media ngisalia tu. Muri ni kitu atigania mutumia. Akamuhega story. Kamuga we ukugo no. Tuage turia juu no rero mutumia. Korie muno. Unless you are able to create a cloud chase. Na mundu ucio tunaona andu aona makiruma no online nimeattempt na kutanga hawa sini views labda wanataka kupandisha unless you are able to create a dukana ile ndio oria mundu kwa ile ndio nazo na oini kile avoid kwa advertisement ndio the sexuality on social media to no kuheo strike no the channel. Ate no ayo lwetero kandi kabeti unadukana video kiba YouTube. Wekira hudio wanengerwo. To nini nyonete andu aingi matete channel. Tondu company ciagira andu aingi ni cia betting. Betting no ni yuze mewo kama kimuya pesa doi. Kwani how does a betting company work? Yonaga pesa andu aingi ma lose. Koguo ri drama kiuno kunengera bia cigana wa advertise. They always give a lot of money and a lot of money, but sometimes they don't continue to do that. Ndio na ndio beti. Lakini kukugoga ni kugoga mwende. Kukuwa dukana ni beti because kuna kuangana hizo regulations za YouTube. Nini ndio strike. Ndio amenye beti mtijega. Anita, my brother moniari ate channel no tondu dina connection kidogo si ndo ya itapata CMA these guys akina Ziki akina so we are able to kumesoke in 24 hours. Chana ile siura kana ni monoroke utasiri hizi zote. Unless uko ni hiyo nada. Na nikio ataru ando ikia hizo ni menya nego bigo stream live. Na vienji si ya modo ile. Ukoragwo we advised usijioparetie channel. Hano nekira nita channel yake. Hali Utiri modo wana nekira channel yake. Japatiana. Tabakuna kira biaje. Nema ligi kwa mundu to reke kusandure ni kule ndo magukoraga yani okoro channel yaku ni igiria tuge tupesa twega wapera nyita milioni ici 10 yugana twanyita ni tuli waga 30% ya channel yaku
kahinda ka mĩaka ĩtatũ, arabu rĩu kũmahe 70% rĩ, tũgũtinia ta nuthu ya 75% kũrĩka milioni ici 10 twakũnengerire. Nĩwanyita? Nawe ũrĩagetha 35 o mweri. Mũndũ ũcio mũkũnengerete milioni 10 kamwe matinamũteithia. Kana mũtirĩ kaũndũ kau twĩragwo ndĩraria thoko cia marigũ? Beithe ũngĩona rĩngĩ wĩna project ũrenda gwaka-rĩ, nyũmba nĩ ya milioni 5-rĩ, na rĩngĩ ũgakinya milioni 5 thutha wa mĩaka 5 YouTube-rĩ, na he mũndũ ũngĩkũnengera-rĩ, na egũgwĩtia kĩndũ ta 20% kana 30%-rĩ, na ndaragwĩtia title kana logbook ya ngari-rĩ, aragwĩtia channel. Ũkĩgĩform channel ĩngĩ kando, makana maheni. Ũkĩhũthĩra ĩno gũkũrie-rĩ, twarie ima. Anyway. Kĩndũ kĩngĩ korwo wĩna advisors, na gũkũ advice, ũrĩa kũhũthĩra mbia ciaku, na nginya maũndũ marĩa gwĩka social media, especially wĩna andũ gũtanguria. Nĩwanyita? Kaũndũ kangĩ, korwo ngĩri gũkorwo ũmwĩkirĩtie, niĩ kĩrĩa kĩndarakaragia na Agĩkũyũ aingĩ-rĩ, aingĩ makorwo mokĩte biacara ya gũcangithia. Ĩrĩ kanduraga mũno. Agĩkũyũ aingĩ makoragwo biacara-inĩ ya gũcangithia. Niĩ nĩ ndathiĩ Machakos, mũtumia warĩkuo nĩ Ngarĩ, guoko na harĩ indo-inĩ, ũcio nĩ mũirĩtu ũcio. Niĩ ngahũrĩra thimũ ngerwo mũndũ wĩna story. Wanyita? Niĩ njĩkaga test. Na nĩ ndagũteithia-rĩ, ndigũtinda ngĩkwĩra andũ macange. Wanyita? Nĩngũria ngorora ũhoti wakwa harĩa nginyĩte, nĩma? Ndĩ children's home ĩkoragwo ĩna ciana 52, ĩkoragwo Kawangware. Nĩ ndarĩpost ta maita merĩ matatũ. Ndarĩkĩra hingo nderire andũ macange. At least kuma igũrũ-rĩ, ndarutĩte nyingĩrĩte magana maigana? Magana merĩ. Nĩtũrathiĩ kũruga, no irio iria mũndũ ũrĩa arĩa, ũkona nĩ magana merĩ makeka atĩa? Koguo no wĩũkaga nĩkĩ ona ũkũrutaga ciake. Aya, ngĩthiĩ Machakos. Mũndũ ndakĩrũmĩtwo nĩ akiuga niĩ ga story karĩa ndaheirwo-rĩ, aimaga Mombatha, akĩheo lift nĩ andũ aya marori. Mendaga gũkoma nake. Akĩrega, makĩmũingĩria nja hau mũtitũ wa ndege. Akĩgucio nĩ Ngarĩ kana Simũ, mwana akaigua rĩngĩ mũirĩtu ũcio, rĩngĩ arĩa mekaga icio manamwĩkĩra. Akĩrũmwo guoko, na akĩrũmwo ritho nĩ Ngarĩ. Twĩ hamwe? Na akarĩra biũ hau ũguo. Na niĩ nginya tũkĩoya rĩu nginya mũthuri wake nĩ aratũadvise atĩrĩrĩ, twĩka raini kerũ, tũrĩnjĩcite, tũmũcangithĩrie mbeca na maũndũ ta macio. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na interest na mbeca ciake iria cigũĩka atĩa? Igũcangwo. Twĩ hamwe? Haya. Rĩu namba ĩno nĩyakinyire handũ ĩgĩkorwo anga ĩna a problem. Sijui ama ni Safaricom walifunga ama wakafanya nini. Rĩu andũ maroria comment section-inĩ namba, immediately rĩu gwĩka atĩ? Heana namba yaku. Tondũ ĩrĩa-rĩ, either nĩ ndaihũrire M-Pesa kana ndĩreka atĩa? Haya. Andũ acio-rĩ, mathire Safaricom makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu ũcio atĩ hena thibitarĩ nĩathiaga o wiki Wednesday, anga nĩathiaga gwĩkwo citagwo atĩa gũcimwo cells, na atũmagĩra ngiri 70 o mũthenya, anga nĩndĩmũiyĩire mbeca. Safaricom ikĩribasi ciringi 107 kuma M-Pesa-inĩ yakwa, na mbeca iria ciatũmĩtwo nĩ andũ ciarĩ ciringi 30. Ngĩhũrĩra Safaricom kũmera macoki mbeca ciakwa, matiacokia. A period back. Tondũ andũ aya mathire na documentation, yani ona ndũramenya nĩ ta atĩa. Kiuru kĩa ngoma, kiuru. Arabu-rĩ, no ta Ngai-rĩ, interview-inĩ ĩyo-rĩ, nĩagwĩtaga kĩrĩa andũ angĩ manamwĩkithia interview. Rĩu akauga atĩrĩrĩ interview-inĩ, atĩ sijui he mũndũ wandomĩire ndora 8,000 ĩyo nĩ milioni na atĩ makĩrĩa mbia ciakwa. Very known people mekaga interviews. Na nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩrĩ nĩ ndaeditaga video ĩyo-rĩ, nĩ ndarutĩte kũrĩa guothe atĩa. Rĩu niĩ ngiuga ta reke njarie andũ aya. Tukaga nĩ mbia ciene maririkani. Tũracema na mũndũ wakwĩra we. Nĩgĩthomi gwĩkĩra interview ĩkinyĩte. Ũthiaga nyũmba magĩikara ihiga-rĩ, magathiĩ nyũmba ya mabati, ĩkarutwo indo ciothe magekĩra itingĩrĩ cia plastic na tũindo harĩa, na kamatĩrĩci gakaigwo harĩa.
Wathiĩ rĩ ũtwara gũkũ mwarĩkia interview na andũ macangĩrwo rĩ makaina makũrwo Uganda tũraiguana nĩtuonaga mostly andũ aingĩ a gũcangithia mohoro maya mothe macokaga kũmauma na thutha nĩũĩ nĩkĩ ũtakĩũĩ mũndũ ũracangithia kana nĩ maheni andũ acio makĩrĩ biacara nĩũiguaga biacara na niĩ nĩtũkorwo twĩkĩrĩti to nginya ũthiĩ ũgacangithie mbeca nĩgetha tuone mbeca especially wĩkĩra content creation-inĩ tondũ andũ mahũraga mathabu ma tondũ mbeca cirĩaga Ngai nĩ mwega mũno akora mũndũ mũrwaru ningĩ ngoro-inĩ yaku kuuga mũcangithie milioni ĩmwe ya cancer ciacangithia wamũnengera matano warĩa matano ĩkwĩna Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo matano macio rĩngĩ cancer ĩyo no yagũcoka thutha we ana tũrĩa Kuna ũhote kũrĩa mbeca ciaku wĩiganĩre na wonjorithie icio rĩ hau nĩho kĩrathimo kĩrĩ Uganda nĩtũraiguana ndikarie mũno thengiũ niĩ thani Haya, tupige makofi.